Makiaria thutha wa mucemanio kaunti-inĩ ya Nyeri arĩmi a kahũa nĩ moigĩte atĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative tondũ arĩmi moĩ KPCU nĩyo yaninire ũrĩmi wa kahũa na kwoguo matingĩmĩhoka na ũramati wa mbeca ici. Nĩ moigĩte atĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhĩtũkĩra bengi ĩyo tondũ nĩyo yaheanire wega kĩgĩna kĩngĩ ta kĩu kĩrĩa kĩũĩkaine ta Starbuck Funds na igĩteithia harĩ ũrĩmi. Marĩ na mwĩhoko kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũteithia mũno ũrĩmi wa kahũa. Rĩa president nĩ rĩega mũno wa mbere, no mũrĩmi wa kahũa mĩtaratara ĩyo tũrona ĩroka, tũrona ta matarenda kũruta wĩra na cooperative societies. No societies nĩcio ki tondũ nĩcio irĩ na data ya mũrĩmi. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya nĩ atongoria marore mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũngĩrora biacara ya mira, mũndũ agethaga mira agakua agatwara airport agatuma kũrĩa arenda gũtuma. Kahũa nako nĩ gekwenda nako gekwo o ũguo. Mũrĩmi aheo hinya wa kũrũgamia kahũa gake nĩgetha mbeca iria arathondeka rĩ cigokaga he mũrĩmi. Abunge arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria na nowe mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ matũgĩirie kĩgĩna kĩu na moria arĩmi a kahũa makĩnyite mbaru gũkũ. Kanini akiuga atĩ nĩ makuongerera kĩgĩna kĩu ona kĩambĩrĩria kũheanwo. Ndeto ya auction nĩ tũkũnina. Tũriendagĩria mũndũ ũrĩa ũratũgũrĩra kahũa wega. Ndeto icio gũtwĩraga atĩ mũthiĩ twendagie kahũa gaitũ na makũnia, twendagie kahũa majani maitũ na makũnia. Ũhoro ũcio tũtigwĩka, nĩ tũgwĩka nginya value addition nĩgetha ona gĩkinya kũrĩa mbeca igacokaga kũrĩ mũrĩmi. Mũmbunge wa Mathirarĩ Gathĩ wa Gacagua nĩ orĩtie thirikari yeherie ngombo iria ĩgũmĩire thuthaiti, akiuga atĩ nyingĩ ciacio ta Mathĩra North nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa mathirĩ. Kwĩna ithĩi nyingĩ mũno na society nyingĩ ciĩna mathirĩ. Tarĩu twĩna society ya kũrĩa Mathĩra North factory ithano nĩ ciahingirwo mwaka mũgima, kwoguo na mbeca ici itikũmateithia tondũ gũtirĩ kahũa kendagio, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. No twende thirikari ĩtũrorere kana no tũcarie kĩgĩna kĩiganona society iria ciothe ciĩna mathirĩ ihote kũrĩhĩrwo nĩgetha cianjie maũndũ maya o rĩngĩ. Kĩgĩna kĩu kĩanĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Arĩmi rĩu nĩ marorio mawoni mao mbere ya kĩgĩna kĩu kĩheanĩtwo kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.